Look like ndinanyita wega message ĩyo, no ndika nĩ tũhiga tũhana ta igata, sijui. Akoiga atĩ wamepewa church, anarusha kwa nyumba, in my business na kwa kitanda yangu. It's now like one year, kuguni wamejaa kitanda na hawasikii dawa. No ngwĩciria nĩ ndanyita message ĩyo yandĩka. Aiga mũriũ wake athiaga akaheo tũhiga twĩho, anga tũnyamũ ta tuohanĩtio ta tũhiga, ngwĩciria ekwenda kwaga tũnyamũ tũhana ta igata, atĩ maheagwo kanitha-inĩ, agoka agatũikia nyũmba na agatũikia biacara-inĩ yake na agekĩra gĩtanda-inĩ gĩake, atĩ rĩu nĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ yambĩrĩirie maũndũ macio, atĩ nyũmba yaihũrĩte ngũngũni itaraigua ndawa. Akoria tokorwo nĩ tũnyamũ tũrĩa. Ah, bwana Gatonye, nĩ wega thikũ ici mũndũ akamba akamenya kana aingĩrĩte kanitha nĩ rĩu kanitha to kanitha tu, kana aingĩrĩte nyũmba ya Ngai, tondũ kinya andũ a mĩhianano nĩ maingĩrire nyũmba-inĩ cia Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũhe mũndũ tũhiga aikie rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩwe maũndũ mothe twagĩrĩirwo gũsupport na Bible. Nĩ scripture ĩrĩkũ twanerwo Jesu aheanire tũhiga tũikio? Na kĩũndũ ga kerĩ, kiugo kĩa Ngai kiuga irathimo cia Ngai rĩ, citiumwo thutha nĩ maithori. Aya maimwo thutha nĩ ngũngũni. Koguo ũcio ti pastor, kũngĩkorwo nĩ kanitha, ũcio nĩ mũrogi kana mũragũ, whatever, ũcio nĩ mũrogi. Ũcio nĩ mũrogi arehithania na taito ya kanitha, tondũ andũ aingĩ ona thikũ cia mũico, ũguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, andũ aingĩ nĩ moka na mehithania na rĩtwa rĩa Kristo. Koguo nĩ wega mũrũguo mwambe mũmwarĩrie kũu arathiĩ, agĩkorwo arathiĩ akiuga nĩ kanitha rĩ, nĩime. Ũndũ wa kerĩ, mũrũguo ndakorwo nĩ kũhenania ahetwo kanitha nĩguo hihi ndakorio, akorwo gwĩ kũrĩa athiĩte akĩrwo aikie tũu, tondũ ona nĩ possibility nene mũno. Akamenya ingĩthire tũige ũguo rĩ, nĩ ngũrio tũnyamũ tũtũ nĩ tũtũ, akehithania na kanitha, tondũ hihi aragĩciragia nĩ kũomoka na ihenya ĩ, andũ makĩone gũkũ no kanitha. Koguo ingiuga mũrũguo nĩ kwenda kwarĩrio ũma. Na nyũmba ĩyo angĩkorwo nĩ ũguo rĩ, nĩ kũbatara mahoya. He ngũngũni cia gwĩtio na cia gũtũmwo. Na ici nĩ cia gũtũmwo. Ici mission ici nĩ kũingatwo cingatagwo o ũguo ciatũmĩtwo nĩ ũmwe rĩ. Mũgahoya nake Ngai igũrũ rĩa hinya wake, nake agacingata. Na gũkũ nĩ sign ya thĩna actually. Sign ya thĩna na kũgirĩka. Nĩ mbona Gatonye nĩ ũrarũmwo nĩ ngũngũni hihi. Ta kũrũmwo mwĩthoo wa ngũngũni ona ũtakĩrĩ kũrũmwo nomo. Nĩ ngũkũma. Mũndũ kwanja imwe nĩ mathundo, na ngũngũni nĩ sign ya thĩna. Sure. Ngũngũni na ndutu. Ngũngũni nĩ roho wa thĩna aikĩirio. Tũiga tu twarĩ roho wa thĩna. Ĩĩ. Koguo mekwo deliverance. Kũguo kwenda mahoya. Na arege. Nyũmba yaku ti ya mwana, ti ya mwana waku. Wona ona inyuĩ nĩ mũhorerete mũno, mũndũ aroka karehe maũndũ mao na mũgetĩkĩra. Tũmũhũre mbara no rĩu nĩ kũmwĩra haha ngona ũkĩgeria gũikia kwakĩna hinya gũkĩra nyina. Ĩni kũmwĩra ngona ũgĩikia tũhiga tũu ũrageria gũikia haha, ona tũcio ingĩmwakĩra na kũu nja, ararage na kũu nja, aikagie ũrĩrĩ-inĩ wake, akĩgĩe thĩna ũcio. Ũcio akĩenda. No angĩkorwo nĩ kanitha nĩma athiaga rĩ, ĩyo ti kanitha athiaga. Ĩyo onokorwo nĩ kanitha yandĩkĩte ĩtagwo church, ti kanitha. Ĩĩ. Ona maitũ o nĩ athi, angĩkorwo nĩ ma nĩ kanitha, nĩ athi one pastor ũcio na ndagathiĩ wiki. Athi na mũndũ ũngĩ, ndungata ya Ngai, kana hiyo na mũthuri wa kanitha. Mathi mone pastor ũcio, mamwĩre nĩ tũngĩenda kũmenya ũma mahiga maya ũrahe ciana, kana hihi nĩ matumbĩ ma ngũngũni. No makome manene ũguo. No makome manene. Na hihi magagĩcokanĩrĩrio magatuĩka nginya Nĩ hihi nĩ matumbĩ ma ngũngũ, bwana No Gatonye. korwo, Andũ yes. andũ me maũndũ moru mũno. Kwĩ mũndũ endagia matumbĩ ma mĩnyongoro, mĩnyoo ĩno ya nda, twĩ tũnini tũnini tũnini, mũndũ wa kuma bũrũri ũngĩ actually amendagia Europe, nĩ cira warĩ kuo. Ake atumia moere nĩ mũkũhĩnja, no nĩ mahĩnjire nĩ ũndũ wa mĩnyoo. Ah. Okay. Rĩu angĩkamenya ũrĩ nendetie na agathiĩ. Nĩ kũrĩ mawaganu maingĩ mũno mũhuro wa riũa. Mũndũ ũtarĩ mũtigĩri Jehova gũtirĩ ũndũ Tio atangĩka. Atangĩka. Ndĩrathomaga ũhoro wa kesi yarĩ USA ya ndagĩtarĩ wa IVF. Na no ndagĩtarĩ ya IVF ũrĩa mekaga gũkoragwo na, pole pastor, ngwĩciria kanyamũ kau nĩgatiraikara wega, ngwĩciria nĩ tũgũgũthondekera, nĩ ngwamba gũthiĩ break hanini. IVF ũrĩa mekaga, kũrĩ andũ ĩrĩa bank ĩrĩa ĩkoragwo ĩna mbegũ, ũcio ndathiaga bank ũrĩa andũ mekaga. We nĩwe warĩ bank. Nĩwe warĩ bengi. Ĩĩ, arutaga mbegũ ciake. Rĩu kũratuĩkire kwĩna ciana ta 600. Ciake. No bwana Gatonye rĩ, rĩmwe ũngĩrora maũndũ 600. Legally Ciake. rĩ, tiga hihi tũgĩceka tondũ wa medical, ĩ hihi wa matho ma ũrigitari, mũndũ okire gwetha mbegũ na nĩ magĩthiĩ kwetha mbegũ matimenyaga nĩ ao. Amwe makoragwo mena thĩna wa gũ-conceive naturally. Nĩguo. Koguo ũyũ nĩ mũthuri wĩna mũtumia wake. All right. All right. Koguo all athiĩ right. nĩgetha mateithĩrĩrio gũ-conceive. Acio erĩ. No rĩu ũyũ na ndegũkũmũhe ciana cia mũthuriwe, agekĩra ciake nginya hau. Cia ndagĩtarĩ. Rĩu ũcio ũgũthiĩ atĩa, bwana Gatonye? Andũ andũ magũrũkĩte mũno. Ena ciana 600. Ĩta 600. Athuri acio nĩ maigua mahĩngĩcĩkĩte mũno, ũĩ kahĩ gaka nĩ gaku, acoka kũmenya nĩ ka ndagĩtarĩ. Ĩni. Angotho. What? Sawa, ĩni ũguo iga nĩguo mũndũ mwaganu gũtirĩ ũndũ atangĩka. Reke tũtanatithia tũrie kĩũria gĩkĩ. Mũthuri wakwa nĩ aracokire kuonekana HIV positive. Nĩ kuonania nĩ akoretwo akiuma nja. Ndĩrarĩ na stress, no niĩ ndathiĩ ndathimwo ndĩroneka ndĩ negative. Niĩ ndĩrenda tũtigane, kana inyuĩ mũngĩona atĩa? Wanyita? Nĩ rĩrĩ, nĩ wega kũmenya na onawe ũngĩkorwo mwahikanĩtie ũtarĩ HIV rĩ, positive rĩ, ũcoke wĩigue mũndũ ũyũ nĩ positive na we ndũgĩkinyĩirwo nĩ hau rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, either mũndũ ũcio nĩ akiumire nja kana agĩkorwo nĩ agĩkomete thibitarĩ agĩkĩrwo transfusion ĩrĩa ĩtakĩrĩ njega, na I doubt that. Very, very rare. Ĩĩ, nĩ very rare. Nĩ ta rĩu, for example, ta rĩu onawe Gatonye, for example, ũngĩthiĩ ũigue nĩ warwara mĩrimũ ĩno ĩtagwo ya zinaa na we ndumĩte nja, nĩ kũmaanisha mũndũ ũcio nĩ imĩte nja na kũringana na kiugo kĩa Ngai rĩ, Ito ti ta homa. Ĩĩ, kiugo kĩa kiugaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũma andũ matigane rĩ, nĩ ũtharia. Na koguo niĩ nguga at the same time nĩ wega aikare na mũthuri wake thĩ, ũmenye ũma, tondũ HIV ĩno ndĩrehete. Menya kũrĩa yumĩte. Na ũguo ndaiga wĩna right ya kuma nja, kuma gũtigana na mũthuri ũcio angĩkorwo nĩ imĩte nja, na bado ũrĩ ona choice ya kuga atĩrĩrĩ, tũikara nake, but the risk ya HIV is also there. Rĩu we nĩwe ũgũtua, no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtĩkĩrĩtie mũndũ gũtigana ũngĩ discover nĩ imĩte nja wa kĩhiko. No tuga wambe ũgerie gwaka kĩhiko gĩaku, no again ndũngĩikara hau ũguo ũkĩriskage mũtũrĩre waku. Kana nĩ akĩhũthagĩra ndawa na ndikĩũĩ. Nĩ njũĩ science, bwana Gatonye, nĩ gĩthiĩte na mbere mũno thikũ icio, na nĩ ũgũkora discordant couples na magagĩtũra muoyo ĩ, no mũtumia ũyũ ngoro yake ona ndarenda gũikara nake. Ingiuga atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu no ũrĩa mũthuri angĩũria atĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ araimire nja na ena mwana, ndĩmũtige? Issue ti mwana. Ona ingiuga issue ti HIV, to mũndũ no agĩe HIV na gũthecwo cindano ĩtarĩ njega, o tuĩka thikũ ici marĩgĩtarĩ nĩ makĩũhĩgire mũno. Issue nĩ atĩ nĩ imĩte nja. Ũguo Pastor Julius aiga nĩ adeal na issue ya rĩrĩ, nĩ imĩte nja. Okay, nĩ gũkĩmũreheire maciaro maritũ mũno ĩ, no kĩũndũ kĩu gĩa kuma nja ũngĩigua ndũkũhota gũkĩohera, Bible nĩ kũhete chance. O ũguo pastor iga rĩ, no agĩ choose gũikara nake, no haha hena challenge nyingĩ mũno, bwana Gatonye, he ũrĩa andũ metĩkĩranagia, ndakũhikia njũĩ HIV positive, tũkanjia ndawa o hamwe, niĩ ndirĩ mũrwaru. No rĩu nona ũraingĩirio kĩũndũ ũtabangĩte. Sure, sure, sure. Na mũndũ ũtiĩ kĩũndũ kĩa mũkora atĩ atemwo na kahiũ, mũndũ mũrwaru na ĩna thakame yake, ũyũ nĩ mũndũ wathiĩ gwetha. Hau no haritũhe. Okay. So tũmũtigĩre itua. Itua nĩ rĩaku. O rĩrĩa angĩtua. Na ndũgatue itua na ihenya, na ndũgatue itua wĩ mũrakaru, na wethe mũndũ wa kerĩ wa kwamba kwaria nake ũtanatua itua rĩu, rĩtanatuĩka itua irũmu. Okay. Haya, nĩ tũgũtithia na tũgĩcoka hena kĩũria kĩngĩ ndĩronio haha ũguo nĩ gĩgĩtoero. Rĩu kwĩna ndeto njega kũrĩ we na famĩlĩ yaku. No wĩrorere Akili Kids thimũ-inĩ yaku ya smartphone. Bata nĩ ũkorwo wĩna K24 Plus. Download K24 Plus app thimũ-inĩ yaku kana tablet, ũkenere mwago ũyũ wa Akili Kids. Mwĩgarĩko wa kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Jita ahlan wa sahlan, no njĩtĩkĩrie kũnyitio ũgeni kwa muyo mkunjufu kũmenyithia gũtariĩ kĩmathako narua narua. Njĩtagwo Super Sub Washington Gathikimundo, aka wa Kasungula. Ngwambĩrĩria na kũrĩa Murang'a kũrĩa kwĩna riboti ya bata ya kuma kwĩ Mũgo Gachanja wa mwarimũ ũratwerethera ũrĩa refari ũmwe mwena wa Nyarari akoretwo agĩtureina na akahũrithia mĩbira kana agathakithia mĩbira na agatambũrwo kũu mũno kaũntĩ ya Murang'a. Riboti ĩno ya mwanya tũharĩirio nĩ Mũgo Gachanja wa mwarimũ. Njata cia Nyarari no ithiĩte na mbere gũcangarara mĩbira-inĩ rita rĩrĩ tũgĩkũrana Evelyn Njeri ũrĩa wĩyumĩrĩtie ta ribari wa kũtajika gũkũ Gacarage Kandara. Mĩto ya gũtuĩka ribari yanjirie arĩ thukuru wa sekondari kũrĩa athiĩte na mbere amĩrĩmeire o nginyagia kwĩgwatĩra certificate ya referee division 1. Ndĩ referee, center referee, kwĩ hĩndĩ gũkoragwo na tension no hotaga kũmĩhandle tondũ nĩ thiĩte kĩrathi na ngathoma mawatho mothe ma ũrebari. Ndekire class D, ndambirie ndĩ high school nĩ ndendete gũthiaga mathako. Akoretwo agĩthakithia game cia arũme iria itũmĩte agĩe na ũcamba mũtũrĩre-inĩ. Korwo ndĩ referee wa kũref games ici cia arũme nĩ kũngenagia tondũ bado nĩ kũheaga confidence. Referee Mwangi Kabiga arauga Njeri akinyanĩirie ikĩro nĩ gũkorwo agĩthikĩrĩria ũtari wao. Twĩ hake nĩ aratũkenia tũmi nĩ tondũ nĩ arathikĩrĩria ageka ũrĩa kwagĩrĩrĩire. Kĩ macinani mwena wa Kameme FM rekodi Mũgo Gachanja wa mwarimũ. Kocha wa timu ya gũkũ bũrũri-inĩ wa mathako ma ngundi nĩyo yũĩkaine ta Hit Squad Benjamin Musa nĩoigĩte atĩ ena mwĩhoko mũnene kũrĩa Maputo, Mozambique kũrĩa mbĩtĩka icio cia Africa Boxing Championships igũkũ ikĩrũĩrwo. Timu yake Kenya nĩ ĩkarehe ũhotani mũnene kũrĩa ngũthi nyingĩ ng'ũĩ ĩharĩirio gwa kũrũikĩrwo wa ngundi icio harĩa marĩ anana ahũrani ngundi moma. Mathako maya ma Africa Boxing Championships ma gwetha ngũthi ng'ũĩ ya mũthako ũcio wa ngundi gũkũ gĩtarũ kĩa Africa ũthakagwo rita rĩmwe mwaka na ũkoragwo ũbangĩtwo nĩ Africa Boxing Union na nĩguo kwĩgita ti guoya na kũgitĩra nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Njĩtagwo Super Sub Washington Gathikimundo aka wa Kasungula ita Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time, and is punished. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM. Kayo Kamoinge. Haya, karibu tena. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM no tũrathiĩ na mbere tũkĩaranĩria na ataaramu aitũ Pastor Jane, Pastor Julius maũndũ megiĩ mĩciĩ na tũracokereria na kĩũria gĩkĩ gĩa mũndũ gwitũ gwitũ werũ he kĩũria ndo wanjĩra no wamũkĩra hau. Ĩ he kĩũria kĩingĩra haha ũguo he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ na mũhiki ndĩrendaga kũhikia ndamũgũrĩra thimũ, ngĩmũgũrĩra thimũ ngĩcoka ngĩona thimũ ĩyo ĩna mũndũrũme ũngĩ ndamũria aranjĩra no kũmũteithia nayo ta mũrata ndĩmũtukanĩre pastors. Atĩrĩrĩ ona no mũndũ bani tondũ amenyire thimũ ta ĩyo yaku nĩ nĩ ta 15 kana 5 cingĩoneka area ĩno yothe amenyire nake nĩyo. Rĩu we araiga oria mũhiki rĩ thimũ ĩkũ na nĩonire ng'ania nayo na nĩamuonanga. O nĩ andũ oĩ. Ngwĩciria nĩ andũ oĩ acoka arona gathimũ gaka nĩ arona gathimũ gaka nĩ gakwa arerwo mũhiki aramwĩra amũteithĩtie nako ta mũrata. Nĩ eke ũguo eohore o tene na nĩkĩo njugaga atĩrĩ na mũnjigue ndũka invest mũno na mũhiki atatuĩkĩte mũtumia waku tondũ ũgũtigwo na ironda necessary hihi mũndũ ũcio nena thirĩ wa Fuliza nĩguo agũre thimũ ĩyo na ĩrahũthĩrwo nĩ kĩmwana kĩngĩ tondũ ũrahũpaga hihi thimũ ĩno nĩ kũnyongera bonga point nĩ ngwe nĩ ngwendwo makĩria nake mũirĩtu nĩguo ethe wendo makĩria he kĩmwana kĩngĩ arathiĩ arakĩhe. Niĩ ndĩ mwanake ũyũ ingiuga atĩrĩ thimũ nĩ yathiĩ hatirĩ thĩna ciũragĩra kũingĩ. Ngĩmĩringithia thĩ. Atakĩrĩ nayo na ena mwanake ũgũthiĩ kũmũtunya bwana Gatonya ũngĩrutwo magego. Na rĩngĩ akũhũre. Hihi ona ũkore nĩ ũguo ũguo na thoni cingĩhe mũno nĩ he indo imwe mũndũ aigaga atĩrĩrĩ nĩ ciathiĩ nawe rĩ tembea na Yesu. Kiuga hinya wa arũme ũragĩra kũingĩ. Ah, hinya wa arũme ũragĩra kũingĩ na thome. Point ya bata haha nĩ atĩ don't over invest. Don't over invest either in a man or in a woman at a boyfriend kana girlfriend. Ona atumia nĩ aingĩ airĩtu manoya marũni mateithie athuri kũiga biacara anake na yathiĩ igũrũ akahikia kangĩ akaiga we ndĩrona ndũrĩ kĩrathi gĩakwa ndirĩ ndũngĩona icio ca. Okay. Haya, ndũmĩrĩri nĩ weyo tũthi na mbere na messages. Ndĩronire message mũtumia andĩkĩire mũndũrũme ũngĩ mũndũrũme ũyũ gũkoneka marĩ ndũgũ tene nĩ aramũhoyaga ndĩti mũtumia akarega akamwĩra atĩrĩrĩ ndingĩtĩkĩra tondũ nĩ ndahikire no he ciugo ciĩho ngwenda inyuĩ mũnda mũnda no he ciugo ciĩho ngwenda mũndaũrĩre aroigĩte atĩrĩrĩ tũngĩonana ndingiuma hau Tondũ ndũire ngwendete na ndirĩ ndenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ndakwendete. Akorio ona mũthuri waku, akoiga ona ndingĩmwenda nuthu ya wendo waku. Akarĩkia na kuga atĩrĩrĩ, "You are my always and forever." No akamwĩra nĩ twaragie thimũ-inĩ tũtekuonana. Atĩrĩrĩ pastors, mũndũ oigĩte ndangĩkwenda ona ũrĩa nuthu endete mũndũrũme ũngĩ rĩ, hau naho atĩa? Mũtumia nĩ aramwĩra tũtigũcemania ndĩ mũhiku, no agacoka akamwĩra na ndingĩenda tũcemanie tondũ tũngĩonana hau ndĩwe ndingĩehera. In fact, hi niĩ ngĩamba ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndĩmwĩre ndonire message na ndenda mũthiĩ date, thiĩi date na mũthuri ũcio ũcio wendete. No kengwire gatonyo, no menya gũtirĩ ũndũ mũritũ ta gũikara ũguo ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, wendetwo nuthu. No menya we nĩ ũramenya wĩ 50% kuma ta njĩra kana we nĩ meciria maku, ona angĩũka akwĩre atĩrĩrĩ, "You are the one, only one I love," ũcio nĩ kũmũhenia ndamũhenagia. Menya gũtirĩ, tondũ no menya marĩ makĩrĩ nduma-inĩ rĩ, no menya ũcio nĩ ũrĩa ũma wĩ ngoro-inĩ yao. Oh, yeah, Na nĩkĩo ũraigua ona ndangĩenda commit. Mũtumia ũyũ nĩeka wega akanjia na statement ya kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndahikire. Ndingĩenda Koguo tũcemanie. aka establish no kora nĩ mũtumia ũikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko tondũ akĩrĩ o mwega, no agacoka kũigua ciugo ta icio rĩ, mũthuri niĩ hau niĩ no nyone he challenging mũno. Niĩ ndaiga ta niĩ no nĩ muo nĩ gũthiĩ na mbere na thabarĩ, tondũ nĩ ũramenya throughout atĩrĩrĩ, haha ndiendetwo na nĩ ũma, ũũ nĩguo ũma. Sure, this is the truth. This is the truth. Ti atĩ ndakwendete, akwendete half. Wendetwo half. 50% Ai, how? compared. Oiga kanuthu. Kanuthu. Ũyũ wendo mũihũru. Wĩ kwĩ njakara. Wĩ diaspora, wĩ kwĩ njakara ya mĩndĩga. Ngoro ĩrĩa ĩrĩ muru. Rĩu kwĩna njakara cia mĩndĩga aya, ehe. Ngaiga atĩrĩ, nĩguo mũtumia aria ma, no bwana gatonye, korwo andũ aingĩ ona mahikanĩtie no mahingũrwo ngoro rĩ, he mũndũ mendete maita igana gũkĩra atumia ao. Nĩ ũrĩa message ici itathomekaga. Rĩu ũcio nĩ ũiga ũrĩa tu Ngai onaga. Nĩ kaũndũ karĩa katũĩ kahithĩtwo ngoro. Ũcio nĩ ũrĩa ũiga tu Ngai onaga, na ũyũ agakĩgĩa na favor ya Ngai tondũ nĩ arakĩmenyire ũrĩa gũikaire. No anyita rĩu rĩ, kũringana na kiugo kĩa Ngai, ndũrĩ na right ya kũ divorce mũtumia waku tondũ ndakwendete igana kwa igana kũringana na ũrĩa endete ũcio. Na mũtumia ũyũ nĩ mwega, araiga ndegũthiĩ. Ndiraiga mũtumia ũyũ nĩ ekĩte wega nĩ kũgĩa na mĩario ta ĩno na ex, ndekĩte wega, no harĩa tu ekĩte wega nĩ kuga ndigũkuona tondũ nĩwe no agwe magerio-inĩ. However, niĩ ndĩ mũthuri ũyũ ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ ingĩenda kũmenya nĩkĩ ingĩka kĩngĩtũma mũtumia ũyũ anyende. Reke ngwĩre, wendo nĩ kwendia mbũthĩ, my friend, wendo nĩ kwendia mbũthĩ. Hihi ũndũ ũyũ kwendia mbũthĩ ciake, uza sera. No anyita ũrĩa ũrĩa nĩ kĩendetie sera ciake ũguo, ngoro ĩgakuo ĩ yothe hua. No anyita niona ingĩa mũtumia ũtanjĩra, "I want to know more. What is it that makes, nĩkĩ gĩatũmĩte, what is it that ticks you?" Hihi ũrĩa nĩ amenyete kĩndũ agĩthũngũ twĩtaga love language ya mũtumia ũyũ, na nĩ kaũndũ kanini, hihi kwĩrwo thank you kana tũndũ tũnini. No ũguo mũtumia ĩkĩte ndinaiga nĩ wega, na ona communication ĩyo ndinaiga mũthuri ũyũ ndarĩ na right ya gũturwo, ena right ya gũturwo mũno ta mũndũ. No handũ ha gũte kĩhiko rĩ, niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, reke ndĩgethe ngoro ĩno yake itarĩ ndanyita yothe. Ĩĩ. Aya, no kũrĩa ndĩreyũria nĩ wendo nĩ funny. Ona nĩ ũrĩ waigua mũndũ akiuga mũndũ ũrĩa endete mũno nĩwe ũmwĩkaga maũndũ marĩa moru biũ, but somehow no amwendete. No korwo kĩmũndũ gĩkĩ na ti mũndũ gĩkaga maũndũ gĩkaga wega, no korwo nĩ wendo ũrĩa mũtumia amwendete tu, onake ndahotaga ku understand. How do you compete? How do you compete na mũndũ naturally wendetwo na ndarageria? Tondũ nĩ Nomenya replacement. Kwanja athuri rĩ, nomenya athuri tũmbĩtwo na kĩndũ gĩa gũcindana. Rĩu mũthuri ta ũyũ rĩ, akamenya atĩrĩrĩ, nomenya tarĩ ta mũndũ wanjĩire thabarĩ aimire kĩroko e Sultan Hamud, rĩu we nĩ hĩndĩ ũraima Nairobi. Ona ũngĩkorwo wĩna ĩ, wĩ Limuru, ona ũngĩkorwo wĩna ngari ĩrathiĩ 200 kilometers an hour rĩ, wĩke calculation cia mathabu marĩa twekaga atĩ ngari ĩmwe yumire ithaa rĩmwe before rĩ, nĩkĩo no makinyĩrane, ũkona ndũkakinyĩra. Rĩu haha kĩrĩa andũ aingĩ mekaga nĩ kũ resign. Mũthuri ũyũ nĩwe gũikara kĩhiko-inĩ gĩkĩ, but he has resigned. Ahĩroraga mũtumia wake akamenya atĩrĩrĩ, okorwo atua gwĩka ũndũ akamenya atĩrĩrĩ, I'm measured half. In fact, mũtumia ũcio oraga ngoro ya mũthuri ũcio 100%, alafu agathiĩ akamĩkĩra another level. Nĩ twaragie thimũ-inĩ. That means nĩ ara entertain kaũndũ gaka na thimũ ĩyo kwario kwario kwario. Mũthenya ũmwe nao magatũngana, na kĩnguĩre matũngana, mwaki no ũgakana hau. Rĩu haha rĩ, Ona mũtumia igĩte ndikenda tuonane, nĩ twaragia na Oh, thimũ. kengwĩre, ũreciria athuri nĩ andũ a gũthakwo nao? Mũthuri no akwarĩrie uge ũigue atĩrĩrĩ, akwĩra ona ndĩ haha nja. Uma o Uma tu- oe guoko. Ĩ, ndĩ haha ngari-inĩ aige niĩ ona ndirenda nomenya. Ona ndirenda ũndũ. Ũigue atĩ ona niĩ ndirenda gũkuona, no ndĩrenda gũkũgeithia ũguo na thiĩ na eke ũguo na mwaka mũgima tũre okaga akageithania agathiĩ akaiga niĩ ndirenda gwĩtĩria, no eventually no agakũruta hau. Koguo haha hena challenge nene. Mũthuri ũyũ, he has so much pain na nĩ ekũgera handũ haritũ mũno. Nĩ ekũnid kuohera mũtumia ũyũ, no mũikare thĩ mũ confront issue ĩno, tondũ you can still save the marriage. No ĩteithĩke, no nake mũtumia nĩ wĩra rĩu, ona ti mũthuri bataire kũcaria wĩra. It is the woman arute wĩra wa kuonia mũthuri ũyũ rĩu we wĩ 100%. Actually, he kaũndũ Pastor Jane agweta, kaũndũ deep. Andũ aingĩ no makorwo me kĩũndũ-inĩ gĩkĩ nĩ harĩ na Aingĩ. kawendo ga kĩmerera. Marathikĩrĩria. Karĩ ho nĩ harĩa gatarĩ kagwetwo, koguo ndũtũire ũyũ ũtũire wĩciragia nĩwe number one, no ndwarĩ number one. Ũyũ thĩna wake nĩ kũmenya. Nĩ kũmenya. Koguo anga ũmenye nĩguo ũrehaga ruo. Reke ngũre ũndũ ũrĩa ũtoĩ, bwana Gatonye, Ndũngĩkũrehera ndũngĩgũtura. thĩna. Ona ũndũ ta ũyũ no ũrĩkũ rĩ, gũtirĩ ndũgagũtura, no hĩndĩ ĩrĩa wamenya ũma ũcio nĩguo ũrĩaga mũndũ. Na rĩu mũthuri ũyũ aradeal na ũma atĩ nĩma nĩma niĩ ndĩ replacement ya mũtumi ya mũthuri ũyũ, tondũ nĩ kuga hihi ũcio nĩ of course nĩ magĩtiganire, anjĩtĩkĩrire tondũ nĩ aga wĩki, ndanjĩtĩkĩrire nĩ wendo. Koguo pole, ona no atwĩre mũthuri ũcio very sorry, pole. Yes. Actually, kĩrĩa kĩngĩ ndĩ nakĩo, tondũ mũtumia nĩ oneka nĩ atĩĩte mũthuri wake. Tondũ waigua nĩ oiga aca nĩ ndahikire na ndingĩenda harĩ mũthuri rĩ, nĩ kĩĩ gĩa bata mũno, nĩ wendo kana nĩ gũtĩo? Of course nĩ endete gũtĩo, nomenya. I mean, nĩ kĩĩ Gũtĩo kũu nĩ kwa bata, no nomenya onake hatiĩrĩtwo atĩ mũthuri ndendete kwendwo. No gĩtĩo nĩ ĩkorwo kĩ number one, nĩ iguaga atĩkĩte mũno, no rĩu korwo arete araigire atĩrĩrĩ, nĩ respectete mũthuri wakwa, niĩ ndakwendete 100%, no kuma ũmũthĩ ndũkanahũrĩre rĩngĩ rĩ, tondũ nĩ ndĩte mũthuri wakwa rĩ. Rĩu angĩkorwo oete 100%, no rĩu athiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩte mũthuri wakwa, no nĩ twaragie na thimũ, koguo gĩtĩo kĩrĩa gĩgacancel nĩ message ĩno ya continuation. Kana ithabu rĩrĩa rĩragwo atĩ wacancel na gũkũ ũgacoka. Rĩu ũrĩkoraga mũtumia hwainĩ akenete aracima irakũrugĩra wega, no tondũ nĩ maririe nao. Ũkamenya ti Na gĩkũri. Ona hihi arona tarĩ ũyũ arahe irio. Ĩĩ, arona tarĩ ũcio matinda makĩaria. Hena catalyst mwena ũrĩa ũngĩ. Catalyst nĩwe arahe irio. Na no menya Tiega. kwanja mũthuri ũta ũcio ũramenya nĩ endetwo ũguo rĩ, ona no erage rugĩra mũthuri ũcio irio wega mũno inu mi nĩ ndĩmwendete nĩguo, tondũ athuri nĩ strategist amwe. Rĩu ariugaga atĩrĩrĩ, in fact mũthuri ũcio mũrugĩre irio wega, ndingĩenda gũthũkia kĩhiko kĩanyu, no nĩ aramenya mũtumia ũyũ arenda kũrĩmia. Rĩu akoraga mũtumia ekĩrĩte ũndũ twega, no we mũthuri no ũramenya. Koguo niĩ nguga mũthuri ũyũ aikare na mũtumia wake thĩ, muonie message ona ndũkamũnegenie, mwĩre, "I want to understand the meaning of this." Iga, "Oh, I want to understand the meaning of this," na ũkire. Niĩ ndakirwo nĩ acio mangĩkira matinegena wona message te mũrio wega. We, Pastor He andũ Julius. makiraga. Atĩ "I want to understand" ũrĩa ũraiga o ũguo tu na manama nama biũ biũ, nĩ ũramenya nĩ njũgũ na ũrĩa marĩ Hau ti nake. wega atĩ ũroria na wega, no nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, no nĩ nyitĩte mũndũ, nĩ ũramenya atĩ this will continue, kana wambe ũkire wetangĩrĩre wone harĩa hegũgĩthiĩ. Thĩna nĩ akwĩre atĩrĩrĩ, it's the truth. Ĩni. Nĩ ngũtĩĩte na nĩ ngwendete. No ngoro yakwa No ndĩraima. ũcio arĩ my first love na ndimwendete biũ, no nĩwe, no ndiũ ũrateta nĩkĩ nĩwe ndahikĩire. Ĩni, niĩ ndagĩkũikĩra ndirenda kuma nja. Kwaga kuma nja Na it's not ndiumĩte. enough. Na ndiraima. I want to nomenya kĩhiko kĩragwo atĩrĩrĩ, priority. Na ngoro ndũngĩtharia ta duster atĩ na gaba ũne gaba tharie ngoro wendo. No gũtirĩ hau ũguo rĩ. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ akwendete, nĩ angĩakũhikirie. Atakĩkũhikirie. Ĩni, that means mũtumia ũyũ ndendetwo nĩ ngande, ngande ũyũ ndendete mũtumia ũyũ, mũtumia ũyũ nĩwe wendete ngande ĩrĩa 100%, no ngande ĩrĩa no ũkorwo angĩũrio Ũma rĩ, aige ũnyendete cigana, no korwo araiga 20%. Iyo no mwanake ndamwendete ona ikio akĩmũtigire. No rĩu mũirĩtu ũyũ na atigwo rĩ, hakuachika. Nwanyita, aliachwa lakini hakuachika, tondũ rĩu ngoro yake ĩrĩ o kũu, hakuachika. Ingĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia ũyũ, ukiachwa wachika. Mundu ageta ngoro yake mũcemanio kaiga atĩrĩ, mimi nimekubali nimeachwa, na kutoka leo nimeachika. Chika. Aya, anyway, ke twambe tutithie, but thĩ nĩ ĩkoragwo ĩ very unfair mũno. Sometimes. Nĩtokorwo ũgĩthakĩra. Sometimes things are so, maũndũ makwa me so unfair. Rĩu woire mũndũ waeka maũndũ Mwana mothe. wene. Ĩ, ũcoke wigue we ona ndũkinyĩte nuthu. Kwĩrutanĩirie. Wĩrutanĩirie. No koma maybe he goes out of the way. Na kwĩnja karenge ona nĩ yamũteire na ĩrerwo atĩ my always and forever. My Valentine yothe ĩkagwo, ma birthday ĩkagĩrwo kũu. No gũtirĩ ũndũ Yani mũru ta icio- kũmenya all this has been fake. Gũtirĩ ũndũ mũru ta Kwanja no ũcio. igua mwĩta atĩ you are my always and And forever. forever. Nĩkĩo ũiguaga No nĩ ciugo rĩrĩ. icio nĩ nditũ mũno. Nĩmenya ona Ngai nĩkĩo ona Gũkũ rĩrĩ. akoragwo e boarding. Always and forever. Nĩ to kĩrĩa mũkawa ũgathiĩ gũkoma gwaku. Ĩ, kana ũkarĩa mũkawa gũkũ ũgoka kĩoro gwakwa wĩteithie kũu harĩa. Na tige ndigũtiga gũkwenda always Ĩ, na forever. Yes. Na ĩtwaragie. Ĩ. Always and forever nĩ ciugo ona cingĩtũma mũthuri ũcio agĩe na depression. Ngwĩciria ona kaba cingĩarĩkĩtwo na Gĩkũyũ, Gĩthũngũ nĩ kĩũru. Nĩ kĩũru mũno. Wakwa wa tene na tene, mahinda mothe. Aya, angĩkorwo nĩ ũriganĩirwo nĩ pini yaku ya Mpesa, we ndũkamake. Safaricom rĩu nĩ mahũthĩtie maũndũ tondũ ũrahihinya *334#. Nimesota. Wahũra rũthĩ ya njeki atĩa kaĩ ũtarĩ kanyamũ mũhuko wĩ barabaria o rĩu ũcagũre namba ĩmwe ya mũnyaka gatagatĩ ka namba ĩmwe nginyagia ithathatũ, ũtũme kũrĩ 23656 na ũthake na ciringi 30, wĩhotanĩre ciringi mirioni ici. Rora njĩra itanaganda, mirioni 2 irũgamĩte ka. Ũndũ mũhũthũ nĩ ta kũbucia kwa ritho. Cagũra box ya mũnyaka gatagatĩ ka ĩmwe nginyagia ithathatũ, ũtũme kũrĩ 23656 na ũthake na ciringi 30, mirioni 2 cituĩke ciaku hau hau. Quickbox 23656 yũkĩte gũgũkwamũra wĩige mathĩna ma mbeca thĩ. O ũrĩa ũrathaka maita maingĩ, noguo mĩeke yaku ya gũikia mita 2 mũhuko ĩrongerereka. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na hauruhusiwi kabisa kwa walio na umri wa chini ya miaka 18. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tips College. Oyo! Oyoe! Korocongi nĩ mũrimũ we ũngĩtũraga thibitarĩ, tondũ congi wakũhana ta irimũ rĩrĩa rĩa nyambugi, tondũ congi wakũhana ta irimũ rĩrĩa rĩa nyambugi. Ona gũtuĩka ndirĩ ndona mũkawa kwerũ nĩkuhana, cokagĩria maĩ ngatho tondũ nĩmo magũteyũraga, cokagĩria maĩ ngatho tondũ nĩmo magũteyũraga. Oyo! Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Wareherwo nĩ Tips College, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, community health, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Macerere campus ciao Thika Super Highway, Thika Town. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Haya, tugacokereria o rĩngĩ na thengi nĩ ũrokorwo mwena ithu mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Nĩ ndakwĩra angĩkorwo nĩ ũrenda gũcenjia pin yaku ya M-Pesa kana angĩkorwo nĩ ũriganĩirwo, kaũndũ gaka rĩu nĩ kahũthũ. Safaricom marakwĩra wewe ndio kusema o raithi nĩ kũhinya kũhinya star 334 hash ũcenjie pin ĩyo yaku ya M-Pesa. Haya, tũgathiĩ na mbere na ciũria. Ĩ gĩkĩ kĩũria gĩtoerwe nakĩo. Ĩĩ, ndĩna kĩũria kĩaho guo. Mũthuri wakwa ndĩramwĩrire tuĩke ũhiki, aranjĩrire ona baba wao akuire atekĩte ũhiki, ndĩmũtigithie stress. Haya, no rĩrĩ, no mũhaka mwĩke ũhiki wa kanitha anyway. Let me tell you, nĩ ũkuona atumia aingĩ kuma marĩ anyinyi kĩroto kĩao nĩ gwĩka ũhiki. Na ti othe, over time iroto icio imwe nĩ ithiĩ igathira. Ĩ reality rĩu ĩgakĩanĩra makĩria, ũgakĩona hatirĩ ũhiki ũgekwo. Na rĩu ndĩkĩũrie mũndũ ũyũ egũikara ta ithe kana egũikara take we mwenyewe? Egũikara ta ithe kana egũikara take we mwenyewe? Tondũ ũyũ nĩ mũtumia wendete gwĩka ũhiki na no igua ndarenda ũhiki na mũndũ ũngĩ. Ngĩũria atĩrĩ, mũthuri ageria kwĩyũmia nĩkĩ? Nĩ kaba ige atĩrĩrĩ, tũtirĩ na mbia. Okorwo ĩ nĩ maũndũ expense, mangĩ, uga maũndũ mangĩ, ĩ nĩ tũkebanga financially. Niĩ kũnjĩra ũhoro wa thoguo ũrĩa takĩrwe ndahikĩire. You get my point? Koguo ũrĩa aikarire na ũrĩa ekire, icio nĩ issue ciake rĩu, tondũ nĩ werĩ niĩ tiga kũhe comparison cia baba wanyu, maitũ wanyu. We njĩra we naniĩ tũrega gwĩka ũhiki nĩkĩ? Mũndũ ona nĩ mũndũ arĩa metagwo nĩ rude, nĩ mũndũ ũtarĩ ũtoĩ kwaria wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waiga ndigithia stress, rĩu no nĩ mĩario ya gũtũrĩko. Koguo nĩ mũndũ ngwĩciria ũtarĩ na bata na gwĩka kĩko hihi financially kana kĩ. No ingĩmwĩra mũthuri o ũcio atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ athiĩre mũthuri, nĩ ingĩenda ũhe itũmi njega, tondũ ngoro ya mũtumia no ĩreĩra atĩa hihi ona gwake ndanyona ngĩtũra. Sure. Muthuri maita maingĩ no akorwo handũ ha kuga directly nĩ mbeca itarĩ, ndirĩ na expense ĩno ya ũhiki, rĩngĩ agakĩgera kaũndũ kangĩ akamwĩra ndigithia rĩu. Maybe tokorwo he bata gwĩka kĩhiko kĩa kanitha ũtarĩ na mbeca nĩgetha satisfy kaũndũ kau ga kũigua atĩ niĩ nĩ nyendaga gũtwarwo kĩharo. Ah, bwana- No menya njugaga atĩrĩrĩ, mbona gatonye ona ũngĩra kĩhiko rĩ ti parties. Agreed. Kĩhiko nĩ covenant. Na andũ aingĩ magĩkoragwo magĩcaria kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ kĩndũ gĩothe kĩna kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩtheremaga. Na rĩmwe andũ nĩ monaga ũkona atĩrĩ, yes, nĩ mwokire kwa stay na yes, mwanjĩrĩirie foundation ĩyo kũhiana ũguo, no ũkĩona he handũ andũ matakinyaga, andũ kĩrĩa mata-understandaga rĩ, nĩ ta ũrĩa rĩu gatonywe wandĩkĩtwo wĩra gũkũ, wĩna mũcara full, wĩna benefit ciothe, na ona nĩkĩo ona gĩkũyũ nĩ kwarĩ na kũracia recognition ĩyo ya kuona atĩ he kaũndũ gekĩka, andũ acio marathimwo. Na rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ casual rĩ ndarĩ benefit. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrarega gũthiĩ kĩrathimo-inĩ kĩrĩa rĩ, he maũndũ ũra miss out. Na atumia matikoragwo makĩenda ti atĩ ona kana ona kĩhiko rĩ, ona thikũ ici kanitha-inĩ tũiga atĩrĩrĩ, ũkai ona Sunday no ũrathimwo, no mũke mũrĩ ona andũ nona tũrĩa sheria gwĩkagwo andũ ana mwĩtĩkĩtio nĩ Airere. aciari rĩ, nĩ mũgoka tũhoe hamwe. Rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo arenda rĩ, kĩnjuge mũthuri ũcio tia kwaria ũguo, encourage mũtumia waku, ũmuonie nĩ ũmwendete, na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca, mwĩre atĩrĩ, at the moment nĩ challenging. Mũgĩthiĩ kanitha mũkĩrathimĩrwo, sure. Ona atumia aingĩ kĩrĩa kĩatũma methe ihiko rĩ nĩ certificate ũyũ bwana gatonye. Na ũguo Pastor Julius aiga rĩ, kĩhiko ona no ũreke ĩkĩre nguo yake ĩrĩa endete neti, nĩoke kanitha na mũrenge keki, mũinũke kwanyu mũrugĩre andũ 30 ĩa mũciare hakuhĩ, nĩ iganĩra. Kaũndũ kanini mũciĩ ũgaikara wĩ Nĩgetha mũkenu. Agĩsettle. Ini. Okay, sure, agreed. Kĩa mũthia gĩtowero mwena ũcio. Kĩa mũthia ha maraiga he kĩongere hatĩ hĩndĩ ciothe ingĩgũrĩra mũthuri wakwa kĩndũ ta nguo, ekagĩra thikũ 2 akaheana, kũmakania mũno aheaga arũme wenzake. Nĩ ũtanakĩrĩ. Kana ndũngĩmũgũrĩra Kana ndendete style. indo ciakwa ĩ, kana fashion yakwa nĩ ngũrũ ĩ, kana ndikinyĩrĩte kĩrathi gĩake rĩ, kana hihi ona ta cindoge. Akorwo eciria Nĩ maũndũ nĩ mau. No angĩkorwo nĩ ndoge ndangĩkĩraga nginya rĩrĩa rĩmwe. Ĩ hihi ona ũrogi ndũngĩmũnyita angĩkĩra merĩ were kĩone tu nĩ ndagũkenia. Onaga kamamũrehera gĩthitũ. Hihi ageciria nĩ kuohwo nĩ nguo ici. Akamenya hihi ndoĩ nĩ ndũngĩmenya ĩrĩtwo atĩa. Niĩ by the way ndingĩkagũra rĩngĩ. Takĩ mũhaka Kana ũgũre. kana kana nĩ rĩrĩ akagũra kĩmũbuto kĩho. Rĩu mũthuri akona ndigũkũraga ngoro reke ndĩgĩkĩre. No rĩu rĩ ageria gwĩkĩra rĩngĩ Kenjuge atĩ gatonye ngwĩciria nĩ ũguo twahikania ũguo rĩ ndagũire Pastor Jane t-shirt. Niĩ ndiĩkĩraga Na t-shirt. ndendete t-shirt no ndiamenya niĩ t-shirt mũno rĩu ndamũgũrĩra rĩ no andendete agĩcoka akĩhe kairĩtu ka mũratawe rĩu ngĩmĩona ĩkĩrĩtwo grace yakwa ĩgĩthira yo rĩu nĩguo rĩta ndamũragia akĩnjĩra atĩ niĩ ndĩrĩte ti rĩu mũthuri ũyũ ngwĩciria atĩrĩrĩ na ngĩ understand rĩu mũthuri ũyũ ngwĩciria atĩrĩrĩ ndarĩra mũtumia wake niĩ ndĩrĩte fashion yaku tondũ no korwo ũguo ũraiga no korwo amũgũragĩra arenda kũmũcenjia amũgũragĩra macati kana mĩbuto no korwo nĩ njega kũrĩ we no ndaramenya taste ya mũthuri na nĩho njugaga atĩrĩrĩ ona mũthuri rĩmwe rĩ ĩra mũtumia waku enda gũkũrĩra nguo tũthiĩ nduka-inĩ mwĩre agũre mũhe budget ikarai nake hau ecagũrĩre the same okorwo nĩ ũrenda kũgũrĩra mũthuri he arĩa makĩmenyie taste ya mũthuri na ũiguaga he atumia maigaga mũthuri arĩa maigaga mũtumia wakwa nĩoĩ taste yakwa 100% no rĩu angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũrĩra mũthuri na nĩ aheanĩte majaketi rĩ mwĩre niĩ ndenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ nguo ciakwa ũtendete tondũ hau nĩ kuonania ona mũticommunicataga ndũrĩ wamũria. Pastor Julius ekire ũguo rĩmwe mbona gatonye twarĩ thĩna-inĩ mũingĩ no ndacĩvire mbia ngĩgũra kĩratũ kĩarĩ kĩa orange kĩhanaga ta kanyamũ kau kau baba kau kau ka gekĩrĩtwo microphone, eh. microphone kĩa orange rĩu nĩ ndaihũraga mbica ĩkĩte na thuti ya black na tai ya orange tondũ ndĩ mũndũ wa colours ekĩrie Sunday ĩmwe tu kanitha na agĩtinda akĩra andũ I'm sorry. Ndaigua, why are you apologizing atĩ mũngĩona njĩkĩte ũũ, my wife no ũragũrire no nake ngũkwĩra kuma hau agĩcoka agĩkĩheana aiga mũthuri mwenzake Ona ũguo mũthuri- no ngĩcokia anja Ona mũthuri ũcio rĩ. mũthuri mwenza ndamwĩrire tondũ nĩ nĩ kĩratũ kĩega no nake acokia ithe kĩa acokia gĩkĩa kanda ya koguo no acokia nja rĩu ndamũragia nĩkĩ you can't wear an orange shoe kana green na ndarĩ na green ĩngĩ ndacĩvaga ndendaga kũgũra kĩnja Oigĩte ndangĩkĩra rĩu next nĩ green. Ĩĩ, ona green ĩyo he nduka handũ ndĩmĩonaga kinya ũmũthĩ ũyũ Eh. akĩnjenda black na brown so boring you get it rĩu niĩ ndĩ conventional niĩ rĩu ndendaga maũndũ flash rĩu orange ĩrĩa ndagũrire yarĩ ya gũcĩvu mbeca mũno bwana cigĩgakinya cia kĩratũ kĩu ndacĩvĩte tondũ twarĩ acio nini piũ kĩarĩ kĩega. na kĩarĩ leather no yarĩ ya orange kĩarĩ kamũtumba nĩkĩaremire no rĩu ekĩrie ĩmwe na agĩtinda akĩra andũ I'm sorry I'm sorry kanitha ndora tarĩ njungwa njĩkĩrĩte ana aruti a ndero Ah, okay. So no, no, nĩ possibility. Nĩ possibility. Nĩ wega ku understand rĩrĩ taste ya mũthuri waku kana mũtumia waku ndũgagĩkorwo mũgũrĩra maburia marĩa marĩ ma 1960s tondũ rĩu ũgagĩciria rĩu nĩ agwĩka na agreed mũthuri ndarĩ na ũru no ũkorwo nĩ kaũndũ araigua gatiraingĩra na wega ngwĩciria tũgũkinya he mũthuri wĩho nĩwe wendete mũthuri wĩho wandĩkagwo ngathĩti-inĩ nĩwe wendete style icio cia marangi Ĩni. ĩkagĩra yellow nĩ mũrata yellow. wake Oh, oh, yeah. nĩ mũrata wa Pastor Julius Ah, okay. ĩ nĩ rĩu githĩ kĩa kũmũ upgrade kara icio rĩu nĩ niĩ ngĩimĩte nga imagine nĩ kĩandĩkĩtwo ngathĩti ndagaria kũmũ upgrade endaga ta imagine pastor hiana ũguo rĩu ũguo hiana Yeah, you'd be looking Ũnjĩkĩre- ũngĩũkaga gũtara na wana mũkũnga mbura endaga kũmũgũrĩra bendera cia Kenya rĩu agũrĩte aya reke tũtithie thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ na tũtanaumagara rĩ angĩkorwo nĩ ũriganĩirwo nĩ pini yaku ya mpesa kana nĩ ũrenda kũmĩcenjia kaũndũ gaka ndũkamake nĩ kaũndũ gakunderu safaricom arakwĩra wewe ndio kusema ũkũhinya star 334 hash ũkorwo wĩ sorted reke rĩu tuge ũhoro twambĩrĩirie na Pastor Julius tugire ũhoro nguga ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na mũthuri hoera mũtumia waku na mũtumia hoera mũthuri waku na mũrĩ erĩ mũhoere cia ciana. Absolutely. Pastor Jane. Nguga ngai amũrathime Andũ nĩ aingĩ maroria singles na twĩnayo mweri wa April na nĩ tũkamwĩra date nĩ cigana. Tũrĩ o kũrĩa Shelter of Love. Ĩĩ. Asante. Yes, Pastor Julius. Na njĩra ũgũgeithia nĩ wa Hillary. Na Oh, wa Hillary. Na njĩra Major Dong nĩ arakuĩrwo nĩ ithe. Koguo pole, tumwĩre pole. Eh, mheshimiwa Major Dong, eh? Eh, ona mheshimiwa Gakuya nĩ njũĩ nĩ akuĩrĩirwo nĩ brother yake. Oh, pole pole sana Major Dong na mheshimiwa Gakuya. Asante Nĩ MP sana. witũ. Eh, oh, Major Dong. Major Eh, Dong. Asante sana. Haya, tũgũkinyia hau. Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩgĩũka.